Riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa the WHO yonanĩtie atĩ thĩna wa autism ũthiĩte na mbere kuongerereka, kuona mwaka wa 2019 mwana ũmwe harĩ ciana 160 nĩwe wanyitagwo nĩ mũrimũ ũyũ, kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ gĩa 4.625 harĩ igana, no mwaka-inĩ wa 2023 mwana ũmwe harĩ ciana 100 nĩwe wakoragwo akĩonekana mũrimũ ũyũ, kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ igana. While official data on autism prevalence in Kenya remains limited, the Autism Society of Kenya estimates that approximately 4% of the population, or one child in every 25, may be living with autism spectrum disorder. Thĩna ũyũ nĩ wĩhithaga mũno kũrĩ ciana nini, no ũkambĩrĩria kuoneka mwana akinyia ũkũrũ wa kuma mĩaka 4 nginya 5, na wonekaga na ndariri ta cia kũremwo kwaria, kũremwo kũingĩrana na andũ na kwenda gũikara arĩ wiki, kwĩgucia kũnyita maũndũ, gwĩkaga maũndũ mangĩmũguraria ta kwĩgũthithia na mangĩ maingĩ. Autism spectrum disorder, which is a neurodevelopmental disorder, affecting how people perceive the world, how they communicate, and how they interact with each other. Mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria thĩna ũyũ nĩ mwana gũciarwo atakinyĩtie thikũ ta thĩ wa wiki 35, mũtumia kũnyua njohi gũkĩria gĩthimi mũritũ, o hamwe na kũhũthĩra ndawa ciĩna hinya ta iria ihũthĩkaga kũrigita mũrimũ wa kĩbaba hamwe na mangĩ maingĩ. Arĩa mena ciana kana andũ arĩa mena thĩna ũyũ matibatiĩ kũmaheaga ndawa matarĩ na ũtari wa ndagĩtarĩ, kuona atĩ ndawa imwe ciĩna ũgwati na no icũngĩrĩrie gĩkuũ. Nĩguo kũhota gũikarania na arĩa mena thĩna ũyũ, mamwe ma marĩa mabatiĩ gũthingatwo nĩ kũnyihia inegene hakuhĩ nao, kũhũthagĩra marĩtwa mao kaingĩ ũkĩmarĩria, kũmaheaga ihinda rĩa gwĩciria na kũnyita ũrĩa wamera, ũmenyeri wa gwĩkithagio maũndũ ũrũmanĩrĩire, na kũmaragĩria kahora na ciugo nini itaramahĩngĩca. Ningependa sana nihakikishe na niambie nihimize watu wote katika Nairobi na katika Kenya na katika dunia nzima waangalie sana na wachungulie sana vile hawa watoto wanakuwa. Kũringana na ataaramu, mamwe ma maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria kũnyihia marũrũ ma thĩna ũyũ nĩ atumia aritũ gũthiaga gũcekwo kaingĩ, gwĩkaga ithimi na gũtarwo tene, hamwe na gwĩthema na indo ũgwati iria ithũkangagia rĩera, na gũtwaraga ciana nini cia mwaka 1.5 nginya mĩaka 2 kũroragwo kaingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.